Numuigua githungu. We are here today celebrating the great celebration of Blessed Irene Stephanie Nyatha here in Gikondi, in Nyeri. A great celebration of 10 years since the beatification of Blessed Irene Stephanie Nyatha. Irene was an example of sacrifice, of service, of great love. She was serving on this area, in these hills, going to see the old, the elderly, the sick. And in fact, she got a disease, a plague, when she was serving. And this is about in the years 20s, 30s, in which you can imagine colonial days, a white woman going to serve black old men and old women, removing the jiggers from their feet, healing them, giving them medicine, staying in those houses that were very undignified for a white person, and yet she was so humble to serve. This is an invitation for us, we who claim to be Christians or God-loving, and in our country, that we must come down to serve our neighbor. And a big message even to the leadership of our country, where we are all filled with big heads of how big we are, and we want to be always imposing, always showing our power, that we can't come down from our seats, from the high places to come and serve. In fact, we don't many times think about the poor, the needy, and those who are lowly. We even sometimes harass them. This is a call for us to change our hearts, to bring Christ into leadership. Because there is a leadership which doesn't have mercy, which doesn't have love. A leadership that does not serve. A leadership that harasses. A leadership that does not have time to humble to listen. It's not a leadership. So it's a call to change our leadership from the top to the bottom. And we, the leaders and the led, to understand that we need to have a different form of being led, where we recognize even in our homes that we need to love, to serve, and to be very merciful. So we ask God that having celebrated in this day the Blessed Irene Stephanie Nyatha, it might be a new sunrise in these moments of great darkness, where trading insults seems to be what works, where people show their power by harassing others, that we may have an imagine of a new way of doing things, of leadership and of love as a community. Mercy. Irene Stephanie Nyatha, blessed, was called Nyatha, meaning of mercy. How I wish that we Kenyans can bring back God and be merciful. Merciful to others, loving to others, serving to others, and therefore live in a community that is meaningfully Christ-like. God bless you, all Kenyans, from here in Gikondi with Blessed Irene Stephanie Nyatha. May she help us rediscover the strength and power of mercy. The kind of exchanges that sometimes we hear with leadership, we ask them to bring God, bring mercy, bring caring. Because only when a leadership is filled with Christ, filled with God, filled with love, forgiving, is it true leadership. Leaders, let's bring God back to our leadership. Let's bring Christ back to our leadership. Let us show that we are truly people who believe in what God says, love and serve. Not only serve, serve and uplift those who are in difficulty. God bless you. Mbere tukware na Gikuyu. Umuthi twi guku thiini wa Gikondi tugikungwira igongona inene ria Irene Stephanie Nyatha, mukeni uria waturaga guku ari mu sister wa Consolata, na niokire guku niguo gutambia kirira kia Ngai, na oka guku agitungata, na turari uhoro wa miaka wa kiambiriria 1920s niwe wari guku kuonania rwendo rwa Ngai, na thutha-ini agikua anyita murimu kuma aria amenyagirira. Turakenera miaka 10 kuma atuo mukeni. Koguo muthi tugukungũyagia igongona inene riria tuma nario guku, tukiuga ni kirathimo kuri ithuothe, kirathimo kuri kanitha Gatoleki, kirathimo kuri bururi witu, na kirathimo kuri Nyeri, kuria aikarire na agitungata miaka mingi.
Umuthi turarwo turirikane tukorwo turi andu atha, andu mena ngoro nene, andu momagiriria, andu matatuanagira kuri aria angi, andu a rwendo. Na rwendo ruu nirwo twakungwira umuthi. Bururi witu twikite bururi wa rumena, bururi wa ngucanio, irumi. Na mukeni Irene Stephanie Nyatha aratwira atiriri, cokerai njira cia Kristo, mucenjie ngoro cianyu, cokerai njira cia guikarania, kuiguana, guteithania, na muno aria hinyiririku na aria mena thina, rekei tumecirie. Uguo niguo ekire uturine wake. Koguo bururi witu rekei tuthikiririe ritana riri, na ritana ria ungai, ritana ria ukristo, riria tucokete kuhinga matu, na muno atongoria itu macokete kuhinga matu, matiraigua ati ngoro ya tha nio ngoro ya utongoria. Gutiri ngoro ingi ya utongoria giko ndui na tha, ndui na rwendo, ngoro ya gwitira, kwiringaringa githuri, kurumana, kuonania hinya mo hinya, kuhinyiriria aria angi, ucio ti ukristo na ucio ti utongoria. Turomenya utongoria, turomenya uria Irene Muthungu akiruta athuri ndutu a Gikuyu, andu airu, ta wicirie undu ta ucio. Na riu ithuĩ nĩ twaingĩrirwo nĩ wĩtĩi, tũtingiuma kuma makari-inĩ maitũ manene, tũtingiuma kuma handũ harĩa twĩigĩte, tũtingiũka gũtungata arĩa ona turameciria. Rekei tũcokere njĩra cia Kristo iria turonio nĩ mukeni Irene Stephanie Nyatha. Nĩ kĩheo kũrĩ ithuĩ gũkũ Nyĩrĩ, na tũgacokeria Ngai ngatho. Ngai aromũrathima inyuothe, tũtuĩke andũ atha a gũtungatana, na mũico-inĩ ona tumenye njĩra icio cia utongoria mwega wa tha na ngoro nene. Ngai aromũrathima. Nĩ twauga o rĩngĩ atĩrĩ, atĩ mukeni Irene Stephanie Nyatha arĩ mĩario yake nĩ arĩ ya ukristo. Nĩ mĩario Kristo atwĩraga twendane, gũtirĩ ũndũ ũngĩ mũnene gũkĩra rwendo. Na mũndũ wothe wĩtaga mũkristo, arĩ mũtongoria arĩ mũtongorio, agĩ nĩ kuonania rwendo rũu. Rĩu bũrũri witũ rĩ, rekei tũcokie Kristo na Ngai gatagatĩ. Ũguo noguo ingiuga, rekei tũcokie Ngai witũ, tondũ tũtuĩkĩte andũ matarĩ na ũngai, ona andũ matarĩ na ũmũndũ. Atongoria, cokiai Ngai gatagatĩ-inĩ bũrũri-inĩ. Atongoria, cokiai Ngai na ũmũndũ thĩinĩ wa ũtongoria. Mbere tukwere na Gikuyu. Umuthi twi guku thiini wa Gikondi tugikungwira igongona inene ria Irene Stephanie Nyatha, mukeni uria waturaga guku, ari mu sister wa Consolata, na niokire guku niguo gutambia kirira kia Ngai, na oka guku agitungata. Na turari uhoro wa miaka wa kiambiriria 1920s, niwe wari guku kuonania rwendo rwa Ngai, na thutha-ini agikua anyita murimu kuma aria amenyagirira. Turakenera miaka 10 kuma atuo mukeni. Koguo muthi tugukungũyagira igongona inene riria tuma nario guku, tukiuga ni kirathimo kuri ithuothe, kirathimo kuri kanitha Gatoleki, kirathimo kuri bururi witu, na kirathimo kuri Nyeri kuria aikarire na agitungata miaka mingi. Umuthi turarwo turirikane tukorwo turi andu atha, andu mena ngoro nene, andu momagiriria, andu matatuanagira kuri aria angi, andu a rwendo. Na rwendo ruu nirwo twakungwira umuthi. Bururi witu twikite bururi wa rumena, bururi wa ngucanio, irumi. Na mukeni Irene Stephanie Nyatha aratwira atiriri, cokerai njira cia Kristo, mucenjie ngoro cianyu, cokerai njira cia guikarania, kuiguana, guteithania, na muno aria hinyiririku na aria mena thina, rekei tumecirie. Uguo niguo ekire uturine wake. Koguo bururi witu rekei tuthikiririe ritana riri, na ritana ria ungai, ritana ria ukristo, riria tucokete kuhinga matu, na muno atongoria itu macokete kuhinga matu, matiraigua ati ngoro ya tha nio ngoro ya utongoria. Gutiri ngoro ingi ya utongoria giko ndui na tha, ndui na rwendo, ngoro ya gwitira, kwiringaringa githuri, kurumana, kuonania hinya mo hinya, kuhinyiriria aria angi, ucio ti ukristo na ucio ti utongoria. Turomenya utongoria, turomenya uria Irene Muthungu akiruta athuri ndutu a Gikuyu, andu airu,
ta wicirie undu ta ucio na riu ithuĩ nĩ twaingĩrirwo nĩ wĩtĩi tutingiuma kuma makari-inĩ maitũ manene tutingiuma kuma handũ harĩa twĩigĩte tutingiũka gũtungata arĩa ona turameciria rekei tucokere njĩra cia Kristo iria turonio nĩ mũkeni Irene Stephanie Nyatha nĩ kĩheo kũrĩ ithuĩ gũkũ Nyĩrĩ na tũgacokeria Ngai ngatho. Ngai aromũrathima inyuothe tutuĩke andũ atha a gũtungatana na mũico-inĩ ona tumenye njĩra icio cia ũtongoria mwega wa tha na ngoro nene. Ngai aromũrathima.